Angikorwo we wa mahinda maitu no nginya akorwo ni wahitukiire kureithia mbũkũ kana thungura nicio ciakoragwo ikĩingĩria mwanake aingĩre haria ũthuri-inĩ no thikũ ici itirareithio ni ũndũ wa gũkorwo ũgĩkenia irareithio ta ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩka ũrĩmi ũngĩ nigetha wone kĩng'otore. Mũthenya wa mũthĩ twarĩrĩrie cia thungura ũrĩa kwagĩrĩire na iria njagĩrĩru. Ngakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV tabarĩra nĩ Kayũ ka mũrĩmi niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital na waigua ndagweta cia digital nĩ kuga nĩ tũrĩme kĩrĩu na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũtaaramu wa ũrĩithia wa mbũkũ aranjĩra we atĩ ndarĩithagia mbũkũ o cia gwĩkenia ndarĩithagia mbũkũ cia kuona kĩng'otore kĩmwe no arĩithagia mbũkũ akorwo akĩonera ũboco na mũno makĩria agakorwo agĩthomithia arĩmi angĩ gũkorwo makĩrĩithia mbũkũ nigetha makorwo makĩonjorithia mĩhuko yao. Ngakunyita ũgeni studio citũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Okay, thank you muno. Na no twende tũkũmenye na hihi ũrĩithagĩria mbũkũ ciaku mwena ũrĩkũ? Okay, thank you muno. Hamarĩtwa njĩtagwo Anthony Mwangi wa Werũ na nĩ ngoragwo ndĩ operational manager kambuni ĩtagwo Rabbit Genus Limited. Tũkoragwo harĩa Juja, Kenyatta Road, kũndũ gwĩtagwo Turako Village. So ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa ngoretwo ngĩruta kuma no nyende kũmenya wanjirie kũrĩithia thungura rĩ kana nĩkĩ gĩatũmire hihi uge kwenda kũrĩithia mbũkũ? Okay, wa mbere nĩ ndarĩ na wendi mũno wa thungura tondũ ona ndĩrĩ kamwana kanini nĩ twareraga iria cia gĩcagi. Then nĩ ngũririkana the university nĩ ndagĩire na wendi ũcio wa mbũkũ mũno na nikio ndambĩrĩirie. We nĩ kuga wendo waku wa mbũkũ ndwathireire harĩa ithuĩ twatigĩire ithuĩ twarera mbũkũ twathiĩ secondary tugire ai mbũkũ anga ithuĩ nĩ tũkĩrĩte we ugire ũgũthiĩ na mbere? Niĩ ndaigire ngũthiĩ na mbere na in the process ya gwetha attachment nĩ ndageragia gwetherera ũguo na nĩguo kambuni ĩrĩa ndonire ya mbũkũ kambuni ĩrĩa ndonire attachment ndonire na kambuni ya mbũkũ kambuni ĩyo nĩguo ndagĩire experience from 2012 up to 2015. Yeah. Na no twende tumenye thungura rĩu tukiaria ũguo wĩna thungura cigana tondũ nĩ mũheani mwerekera wakwa aranjĩra nĩ agũkorwo akĩnengereria mwĩroreri witũ thungura iria wĩnacio harĩa na nĩ thungura thaka mũno. Thungura ici niĩ ngĩciona nĩ ũcitungatĩte wega nĩ thungura ta cigana ũguo? Okay, so far the company to twina over 600 rabbits but icio nĩ iria iria twina cio mũgũnda-inĩ gwitũ nĩ over 200 but nĩ tũkoragwo na arĩmi angĩ mũkorwo mũgĩthomithia na mũkorwo mũgĩteithĩrĩria kũrĩmi. No nyende kũmenya gĩtũmi kĩa uge thungura ndũgũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ ũkwenda kũrĩithia mbũkũ kana nĩcio ũgũkorwo ũgĩthomithia andũ nĩ kĩĩ kĩa kũgucĩrĩirie hihi ona tũtakũrora maũndũ macio ma mbeca-inĩ? Ũndũ wa mbere nĩ kuona opportunity ĩrĩa yarĩ mwena-inĩ wa white meat tondũ mbũkũ ĩtaragwo nĩyo the second best white meat after ostrich. Koguo atĩ thutha wa nyaga gũtirĩ nyama ĩrĩa na nyama ya white nĩyo tũkoragwo tũkĩrwo nĩ mandagĩtarĩ tiga ina nyama ĩno ndune tigana ina nyama ici ingĩ nyama ĩno ya white. Exactly. Then ũngĩrora population ya nyamũ ici nene ta ng'ombe na mbũri ĩrathiĩ na mbere decrease kũnyiha nĩ ũndũ wa space tondũ ũrakora rĩu kũndũ kũingĩ kũrĩa ng'ombe ciarĩithagĩrio kũrathiĩ gũkunderete rĩu ũkona tondũ mbũkũ nĩ nyamũ ĩrĩithagio haraka mũno koguo no ĩhote replace with time nyama ici cia ng'ombe na mbũri nĩ cigoka gũthira. Na rĩu tukiuga ũguo tukugaga nĩ atĩ mbũkũ cionekaga ta irĩ cia tũgũcigweta haha ta irĩ cia ihĩ. Hihi mbũkũ tũgĩkaiguithia mũthuri mũgima ũkĩrĩtie mĩaka arĩ mbũkũ rĩ atigũkorwo na ũritũ harĩa? Okay, kaũndũ kau nĩ gakoretwo ge challenge especially andũ a gĩcagi tondũ andũ a gĩcagi nĩ makoragwo matarĩ maranyita information wega no gakora andũ a taoni tondũ andũ a taoni nĩ makoragwo
na umenyo nĩ maramenya mbũkũ nĩ ciagĩire value. So taũni andũ nĩ maciĩtĩkĩrĩte mũno gwĩ gĩcagi. Still gĩcagi still kũrĩ ona arĩmi angĩ mamenyire ũguo. So kaũndũ kau still kwĩna andũ maigaga mbũkũ kwĩna andũ matarĩ maramũkĩra. Na no nyende tũmenye hihi ũkĩanjĩra kũrĩithia mbũkũ na ho rĩo nĩ ũrabatara mbeca kana hihi ũgũthiĩ ũrabatara woe thungura ũguo ũthiĩ ũmĩingĩrĩtie kĩaga? Okay, kĩndũ kĩmwe twĩraga mũndũ akĩanjĩrĩria ũrĩmi ũyũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ knowledge kana ũmenyo wa gũciga. Tondũ no njũke ngwenderie mbũkũ ũthiĩ ũcige ũrĩa gwĩka atĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, kana maybe ũcige ũheage irio nyingĩ na ũgĩconsider nĩ biacara. Nĩ biacara ta iria nĩ gatukũrahia na ndũranjuga ha ũrĩmi ũrĩa tũreka no nginya korwo tũũrore na tũũrore ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcokia. Na hwainĩ wa mũthĩ no nyende twakĩre thungura toguo wauga tũmĩakĩre ũrĩa kwagĩrĩire na harĩa hagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere kana harĩa hagĩrĩire gũkorwo gĩakĩra thungura nĩ ha? Thungura kĩndũ kĩa mbere mũndũ aroraga harĩa ũraka nĩ handũ secure. Security. Kĩndũ ta ũhoro wa gravity, maũndũ macio. Na security tũrari ũhoro wa maũndũ ma aici kana maũndũ ma nyamũ cia gĩthaka kana security nĩ maũndũ macio mothe. Tondũ ta rĩu mbũkũ ici citũ nĩ mbũkũ ici nene. Tondũ mbũkũ twendagia 3,500. Mbũkũ ya 3,500? Nĩcio ici tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa TV-inĩ. Exactly. So mbũkũ icio kuga ũngĩciakĩra handũ kwĩna andũ angĩ mangĩũka maciye. Then mbũkũ ĩyo ĩngĩrĩo nĩ ta kĩndũ ta ngui ũngĩmĩakĩra ũru, nĩ ũkũigua ũru mũno. Nĩguo no kinya ũkorwo ũkĩrora maũndũ marĩa. Na hihi harĩa mũgũnda ũrathiĩ kũmĩakĩra wagĩrĩire nĩ kũmĩakĩra ha? Okay, sana nĩ hakuhĩ na mũci, handũ ũkũmĩhe maximum attention, na mbũkũ ndĩendaga space nene. Tondũ mbũkũ ĩmwe kiugũ kĩa mbũkũ ĩmwe gĩkoragwo gĩ futi 2 by futi 2. Kĩndũ kĩngĩ tũroraga mũno nĩ ũhoro wa kũ-manage ũtheru. Tondũ mbũkũ kĩndũ kĩa mbere ciendaga ũtheru wa hali ya juu. Na tũhotaga nĩgetha tũhote kũhũthĩria mũrĩmi wĩra, ciugũ iria tũrikomendaga mũrĩmi ake nĩ ciugũ ici cirahota kũrekia gĩkothi kana handũ kĩrahota atĩ ũgĩaka. Na no nyende twake ikinya gwa ikinya. Nĩ twanjie gwakĩra thungura itũ tũkũbatara stands ta iria tũrakorwo tũkĩona harĩa TV-inĩ. Ũmĩoeire igũrũ nĩkĩ? Tondũ thungura ici ciaku ndĩrona andũ ciarĩire thĩ. Ũcioe igũrũ nĩkĩ? Thungura kĩndũ kĩa mbere gũcioeira igũrũ nĩ security. Nĩ ũndũ wa nyamũ ici citambaga. Kĩndũ gĩa kerĩ cioyagĩrwo igũrũ ũguo nĩgetha ũhote gũtega mathugumo. Tondũ mathugumo nĩ matũmĩkaga ta fertilizer na magatũmĩka ta ndawa ya mĩmera. So wahota kuoya igũrũ nĩ ũkũhota kũgĩa na gradient ĩkũhota gũtega mathugumo. Na ũbataire kuoya igũrũ futi 1. Then woete igũrũ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo ta thuraku. No ũhote gũ-control kiugũ kĩa igũrũ na nyamũ icio ta thuraku. Na mũheani mwerekera wakwa nĩ aranjũria mathugumo maya nĩ wagweta atĩ nĩ mahũthagĩrwo atĩ gũkorwo ũgĩitĩrĩria atĩ mĩmera-inĩ nĩgetha meke atĩ hihi? Okay, first mathugumo nĩ matũmĩkaga ta fertilizer, organic fertilizer. Tondũ ũrĩa wĩkaga no kũ-dilute. Ĩyo nĩyo the easiest. But hena process mekagwo atĩ magatuĩka fertilizer njega. Kana fertilizer ĩngĩendeka, but ũgĩaka harĩa no kinya ũkorwo ũkĩmenya atĩ ũgũkorwo ũkĩrĩithia thungura na no ũrenda ĩgũkorwo ĩgĩthondekera fertilizer. No nyende twake toguo kugĩte atĩ tũrebatara atĩ handũ ĩgũkorwo mai mayo makĩgwa thĩ. Kaĩ tũgwaka atĩ na thungura yaku ndĩgũkĩgwĩra haha tũkũmĩakĩra? Okay, ũrĩa mũndũ ekaga warũgamia na mbaũ no wĩkĩre floor, no wĩkĩre either wire ĩtagwo chicken wire, kana no wĩkĩre mbaũ provided ũtigie spaces. Angĩkorwo ũraka na mbaũ ũtigie mĩanya gatagatĩ wa mbaũ etha mathugumo na bibi cikagwaga thĩ. Then thĩ wa ho kĩndũ ta nuthu futi nĩho waraga iratathi kana mabati ma transparent kana kĩndũ gĩtangĩthũkio nĩ mathugumo nĩgetha ũhote gũtega mathugumo. Na no nyende tũkorwo tũkĩhurũka hanini na tũgĩcokereria no nyende tũmenye naruo rũthingo rwa thungura rwagĩrĩire nĩ gũkorwo rũigana atĩa, na rĩrĩa ũrakĩra thungura ciaku inyingĩ-rĩ wagĩrĩire nĩ gwaka atĩa nĩgetha ũkĩciruta harĩa ikorwo
igithie thoko tondu turaciuma hare igithie thoko niguo na mwiroreri wakwa hwaini wa muthi turareriria cia thungura na to thungura ate ukorwo ukireithia hare ya guthinjaga rita rimwe ukanina ni thungura cia gukorwo ugitwara thoko hare na ta uria mutaramu witu aratutariria ate thoko ikuo ya thungura na thoko ikuo mataoni tondu andu ni marikitie kumenya urei wa thungura ni wina uguni munene makiria ona gukira urei wa nyama ici ingi uguo ndugathie haraya na no nyende twaranirie hwaini wa muthi unjire hihi we ni ureithagia thungura kana watigire kureithia thungura ri na no wende gukorwo ukireithia thungura ni tugukorwo tugigucokeria kiuria giaku hwaini wa muthi ndumira SMS yaku hau 21182 Facebook ni Kameme TV Kenya #ni kayuka murimi ni twaranirie nigetha tukorwo tugitherema urimini ndugathie haraya. Gatho cia mwanya na ukiona ngitheka haha ni muheani mwerekera wako arauga ona ke thungura iria arona muthenya wa muthi ona ke ni akwenda kuruma na ni njui ona we no wende kuruma thungura ino tondu ni thungura iroretwo na njira nene ni thungura theru ti mbuku iria tukoragwo tukiona hare ati ona ni iranunga mu taramu akwa ranjira ati thungura ici cia kwitinungaga asa siko si theru na kai thungura inungaga niki thungura sinungaga first ni guikara nyumba ciena giko tondu haria thungura irathuguma giko niho irakinyanga nikio cikorwo na munungo ucio kindu gia keri kando na kununga cingeikara handu hena ugunyu ni cirwaraga maguru murimu witagwo sawhawks na muthenya wa muthi no ona tutakinyite ha mirimu tondu kurigana na uria ndirona SMS iria ingira haha ni nguona ni tugukorwo tugicera mugunda gwaku no muthenya wa muthi reke tumenye thungura ici tondu ni turaciakira tondu he mundu uranjuria aranjira we akeire thungura ciake ikiria mbao ikinina thungura kai igukiria mbao ningi kai gukiria kinya haria raikara okay thungura ni ciriaga mbao sina deficiency ya nutrients kando na deficiency mainly ciria ni kwaga nutrients some koguo ni twira mundu ungiona thungura na sana ciria miriango na ni maundu tugakorwo tukirora muthenya wajira muthenya rucio tucere kuria mugunda-ini nigetha utuonie thungura iria na tondu muthenya wa muthi ni muthenya wa gwaka ri tukireke twakire thungura ici kuma o haria kianjiriria ni twambatia tumetire hatch ni twamĩambatia guku thi ni twekira mbao imiena na kutugwikira ki na tutigagikire kindu thungura gukimeria okay the kiugo kiria tu recomendaga murimi ake nakio uhuthagira mbao waya itagwo chicken wire na wire mesh okay guku miena-ini wikiraga wire mesh wa chicken wire ni no itagwo coconet guku miena-ini ni wikiraga na thi riu kiugo kiu waka ni gibataraga ningi riu agikorwo ndurakiingiria nyumba ni ubataraga kugita mwena ni kurigiriria kindu tetagwo draft na tukiona ta ciugo ta iria ta bica ta iria turakorwo tugikirira haria ni ati cithingitwo mwena umwe na kwi mwena utigeirwo raingirio utheri utheri uyu ni wakithungura kai na ndirakibatara ati kumurikirwo ikiria okay nyamu ciothe ni ciendaga utheri na kindu ta thungura kana nguku tugaga ni utheri ungithomera ngatheti kuo thiini yeah so ti utheri ati bright ni utheri tu ni utheri wa gukorwo ati nduingihite muno tondu akimitware riwa-ini igitinde riwa-ini haria na tukirora SMS iria raingira haha kwi mwiroreri witu areita Wairimu akorwo mwiroreri witu muno na ni akoragwo agikorwo agitwarana na ithuĩ wega muno aratwira ati thungura ciake akeire no mirango iria akeire hare ati yokire igikonywo yothe ni aici okay kai thungura nacio igwikore irakienda mirango ya cuma kana okay uria twikaga atiriri nikio njugire kindu kia mbere ni ubatara kurora security muno na twiraga mundu ni kuri mithemba mingi ya cages no the best cages ni icio gwaka then ucingirie ta nyumba thiini kundu lockable kundu guria hingikaga na kuburi na tukirora SMS ni nyingi na andu ni marenda muno gukorwo magiakira thungura maranjira ati mwiroreri nake uratwira etugwo Mwangi ni waruiru aroria ati nario kikuigana ate tondu thungura ciakwa ni irugaga muno ona rimwe ikahutia mabati kai thungura ici gukorwo ikirugaruga muno okay o nyumba ya thungura thungura ici cia guciara cikaraga o imwe
yendaga kiugũ gĩa futi 2 nginya futi 2 na nuthu. Ĩyo nĩ ũraihu. Width nĩ futi 2 na ũraihu nĩ futi 2. No ici ingĩ rĩu no cikare kiugũ kĩmwe kũringana na their age. Tondũ kiugũ kĩu gĩbataire kũ hold 6 mature rabbit. Na tukirora kinya ta harĩa ta mbica ta irio tuheire thungura ciaku nĩ theru muno. Na kai thungura ici ucieraga harĩa igũthiĩ kahinda kana harĩa igwĩka atĩa kana ciagaga gũthũkangia kũrĩa iraikara nĩkĩ? Okay, tugire ciugũ icio cikorwo nĩ ciĩtagwo self cleaning na gĩthũngũ kana nĩ cihotaga gwĩtheria tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩratigwo kũu ũguo. Thungura bibi ciayo na mathugumo mothe mageragĩra through the wire kana spaces ici tugire. Nikĩo thungura ndĩendaga kĩndũ ndiendaga bibi icio ciratigara. Na hena mwiroreri ungi SMS nĩ nyingĩ muno hwainĩ wa ũmũthĩ na andũ ona maranjĩra niĩ nĩ ndatigĩte. He mũndũ ũreĩta Chamu arauga niĩ nĩ ndatigĩte kũrĩithia thungura no rĩu nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya thungura. Inyuĩ ta Genus mũngĩmũteithia atĩa? Okay, kĩndũ kĩa mbere arĩmi mekaga mahĩtia nĩ breed. Tondũ arĩmi aingĩ ũngĩrora makona breed ici nini na warora management kana mabata marĩa mbũkũ ĩyo ĩrabatara nĩgetha yendio nĩ the same na mbũkũ ĩno nene. So mbũkũ ĩno arĩmi acio mena mbũkũ icio nĩ tũmeraga moke macere mone iria twĩ nacio na nĩ tũcenjanagĩria arĩmi. Nĩ mũkoragwo mũgĩthondekithia. Na ngĩrora hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ wandehera atĩ wa meta nĩ contract atĩ ya ũrĩithia wa thungura. Nĩ ta no nyende kũmenya ta hihi nĩ contract ya kĩ na niĩ njũĩ ũrĩithia wa thungura no gũkĩthiĩ nyanjie gũkĩrĩithia thungura. Okay, andũ aingĩ nĩ moragia watwenderia thungura market tũkendia kũ. No tũmeraga nĩ ithuĩ tũkona market na nĩkĩo twaikarire thĩ tũkĩona nĩ tũgũbatara contract ĩrĩa ĩkwacua mũrĩmi thungura twakwenderia nĩ tũkagũra na bei fulani cia machua. Tondũ kĩrĩa thaa ici gũkoretwo nĩ gũkoretwo na competition mũno mĩena-inĩ ya mĩgũrĩre tondũ market ya mbũkũ nĩ nene mũno currently. Atĩ kwĩna thoko nĩ nene mũno na nĩkĩo tũrenda gũ target like 500 farmers. Na nĩ wagweta breed ona tũtacerete harĩa mũgũnda-inĩ gwaku nĩ wagweta breed. Na no twende kũmenya kai gũkorwo na breed cigana cia thungura hihi? Okay, thungura twĩna around 10 breeds. No nĩ cigĩkorwo ci nyingĩ nĩ cikorwo ci 50 over 50 breeds but in Kenya mainly tukorwo na 10 breeds na twĩna ciothe twĩkorwo na variety ciothe nĩgetha mũrĩmi oka tũkahota kũmũbundithia o breed na ũrĩa ĩperformaga na ũrĩa ĩkaga. Na no hwainĩ ta wa mũthĩ no nyende tondũ ciũria iria iraingĩra haha ti therũ arĩmi nĩ marenda gũkorwo makĩingĩra ũrĩmi-inĩ wa thungura. No nyende tũgwete ta breed ta ĩrĩa ĩkaga wega na hihi ĩbataraga kĩ? Okay, breed ciothe production nĩ ĩkoragwo almost the same. Kĩrĩa kĩdipendaga nĩ management. No thungura ĩrĩa andũ moĩ mũno nĩ moĩ California na New Zealand na nĩ gũkorwo na Dutch nĩyo ĩ hau. Nĩ gũkorwo na Flemish Giant, nĩ gũkorwo na Chinchilla, nĩ gũkorwo na Yellow, nĩ gũkorwo na Silver Martin, nĩ gũkorwo na Palomino. Na tukirora thungura ta ici ciaku nĩ mbũkũ ĩna hinya biũ, nĩ mbũkũ ũrona nĩ nene biũ. Mbũkũ ĩno ĩkinyagia kilo ta cigana ũguo ũgĩthiĩ kũmĩthima harĩa? Okay, tũmĩvaluaga na market size. Market size nĩ mĩeri ĩna. Thungura njega ĩbataire gũkorwo na kilo 3 na nuthu. Na tukirora SMS iria iraingĩra he SMS ndauga ona nĩ ngomba gũtinia harĩa. He mũrĩmi ũrauga niĩ ndakĩirwo kĩaga kĩa thungura no thutha wa mĩeri 2 gĩgĩkorwo nĩ gĩthũkangĩte. Arauga gĩathũkangirio nĩ mathugumo marĩa mayo. Okay. Hihi mũrĩmi ta ũyũ tũngĩmũteithia atĩa? Mũrĩmi ta ũcio ngwĩciria nĩ agĩakĩirwo ko na njĩra njega no akĩhũthĩra the wrong materials. Tondũ materials nĩ indo ingĩ ũbataire factor. Ta rĩu ũngĩkorwo ũraka ciugũ ici cia mbaũ tũrikomendaga wake na mbaũ either blue gum, pine kana cypress. Tondũ ũngĩaka na mĩtĩ ĩno ya mĩkĩma ciugũ citikaraga. Then no ũngĩenda ciugũ ingĩ iria njega mũno cikaraga nĩ ici cia steel na nĩcio tũra recommend mũno arĩmi maige tondũ cost nĩ almost the same na icio cia mbaũ.
ati murimi no kinya akorwo akirora arenda githie thikũ cigana ndagakorwo arakaga thikũ igĩrĩ harĩa nigetha gakorwo gagĩkorea. SMS nĩ nyingĩ na andũ nĩ marenda gũkorwo makiuga kwĩ mũrĩmi ũrauga niĩ nderirwo njite maranda kũrĩa gwa thungura no ngĩkora thungura imarĩte mothe magĩthira. Okay, mũrĩmi ũyũ nake arauga aitĩire thungura maranda nake ikĩmũrĩra mothe magĩthira. Agwĩkwo atĩa agũteithio atĩa? Maranda nĩ mura maya ma mura. Okay, mura tondũ kiugo kĩna spaces, ciugo ici twakaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgama hau. Koguo mũrĩmi ũcio ngwĩci akĩte ũru. Ũguo nĩ mĩakĩre no kinya ake. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ angĩkorwo nĩ weyakĩra no mũhaka angĩkorwo ũrenda kũrĩma under our contract no mũhaka tũke tũrore ũrĩa wakĩte. Na ngakena muno nĩ gwĩtĩkĩra kiugo gĩaku kĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũkĩbanga tondũ ndona nĩ ũranjĩra we wanjĩra tũtikũrĩkĩria haha. Kiugo kĩa mũico nĩgetha arĩmi makorwo makĩmenya tũgwakĩra thungura wega. Okay, arĩmi no ndĩmere ũngĩenda kũruta biacara yothe mũndũ nĩ endaga kũruta na ataaramu. Ndũgathi kũruta na njĩra ciaku ũcokage ningĩ rĩu ũkage gwĩcokera. Koguo no tũmere no matwethe tũmarĩme na ithuĩ na nĩ magũkorwo makĩgacĩra ũrĩmi. Na mũthenya wa mũthĩ tũtiraria ũhoro wa thungura o cia gũkorwo ikĩrũgarũga harĩa tũraria ũhoro wa thungura ikũrehe kĩndũ mũhuko-inĩ waku. Na nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ na nĩ tũgakena nĩ ciũria iria ũrathiĩ na mbere na kũria na iria itakũhota gũcokia mũtaaramu wakwa haha nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia. Na toguo atwĩra nĩ atĩ nĩ atũkorwo agĩtwĩra tũthiĩ gwake mũgũnda nĩgetha tuone ũrĩa arĩithagia thungura. Ũguo nĩ tũgakorwo tũgĩcera gwake na tabarĩra ĩyo ĩngĩ tũgĩkũrehera ya thungura tũgakorwo kũrĩa mũgũnda-inĩ gwake agĩtuonia maingĩ ma ũrĩa akoragwo agĩtungata thungura ciake, ũrĩa aciheaga irio na ũrĩa acimenyagĩrĩra kinya ikinya harĩa thoko-inĩ. Ũguo niĩ ngũkinyia tabarĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ na ngũtige na uge witũ wa ũmũthĩ atĩ ũgĩthiĩ harĩa gũkorwo ũgĩakĩra thungura ciaku takorwo ũkĩrora mwako ũrĩa mwagĩrĩire nĩgetha ũkorwo na marima maiganu ma kũhĩtũkia kĩoro gĩa thungura, bibi iria cia thungura ikorwo ikĩgwa thĩ, ona mathugumo marĩa ma thungura makorwo magĩthiĩ harĩa magĩrĩire nĩgetha ũkorwo ũgĩthingata ũtheru na ũmahũthĩre ta fertilizer. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital. Reke tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ tũkĩarĩrĩria cia thungura tondũ haha nĩ kayũ ka mũrĩmi harĩa tugaga tũramate mũgũnda tũgacĩre mũhuko. Raria thayũ.